Matemo ma mohoro matoraini. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Mutongoria wa bururi William Ruto kwambĩrĩria icera rĩake rĩa thikũ inya mwena wa Gĩcũa-inĩ gũkũ agĩtetera itua rĩake rĩa kwamũra atongoria kuma Gĩcũa-inĩ ndundu-inĩ yake ya minister. Mũndũ ũmwe kwandĩkithia cira igoti-inĩ akĩenda kũrũgamia kwamũrwo kwa ambunge na kĩama kĩa ODM ndundu-inĩ ya minister, akiuga ũndũ ũyũ nĩ mũgarũ na gatiba igũrũ rĩgiĩ wĩra wa mũng'ethanĩro wa kũnyabara thirikari. There are even more idiots and more idiotic as those who try to take advantage of the whole scenario to settle political scores with those they don't support or those they have a problem with. Na munini wa president Rigathi Gachagua gũkĩrĩra mũmbunge wa Laikipia East Mwangi Kĩũnjũri nĩ ũndũ wa kũmũkuruhania na kwagagia na kwenda kũhagũra thirikari ya president William Ruto. Jitago Gathoni wa Ng'ang'a tũrateithania na wagaki wa Muthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwainĩ ũyũ, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athiĩte na mbere na gũtetera na kũhũrĩra ndebe itua rĩa kwamũra atongoria mwena wa mũng'ethanĩro ndundu-inĩ ya kĩama minister, akiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩega rĩa kũnyitithania Kenya hatarĩ gũthingata mĩthingi yao ya kĩndũrĩrĩ kana kĩũteti. Akĩaria hĩndĩ ya kwambĩrĩria icera rĩa kĩwĩra rĩa thikũ inya mwena wa Gĩcũa-inĩ, president nĩ atũgĩririe mĩtaratara ĩrĩa anĩrĩire ya kũgacĩrithia ũtungata kũrĩ mũingĩ, gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia mbara ya kũhũrana na ungumania. Mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya na riboti ĩno. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ambĩrĩirie icera rĩake rĩa thikũ inya mwena wa Gĩcũa-inĩ na kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ cia Mombatha na Kilifi, kũrĩa ambĩrĩirie na kũheana ũteithio wa kĩmbeca kũrĩ ikundi cia ategi a thamaki kaunti-inĩ ya Mombatha. Ahingũra thoko ya Watamu, tabarĩra ya maĩ ya Baricho kaunti-inĩ ya Kilifi, na arĩkĩrĩria na kũrugũria tabarĩra ya ũtambia wa thitima mwena wa Bamba kaunti-inĩ ya Kilifi. Ndio sababu mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya. Nikasema Wakenya wote waungane ndani ya serikali ya taifa letu la Kenya, tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo, tuweze kupanga vile ajira tutapata kwa hawa vijana, vile tutapanua biashara, vile tutaendesha kilimo na uvuvi, tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Akĩhũthĩra mweke ũyũ, president athire na mbere kũhũrĩra ndebe itua rĩake rĩa kwamũra atongoria mwena wa mũng'ethanĩro ndundu-inĩ ya kĩama minister, akĩrĩgweta ta kĩambĩrĩria gĩa thabarĩ ya kũnyitithania mũingĩ wa bũrũri wothe hatarĩ gũthutũkania mĩthingi yao ya kĩndũrĩrĩ kana kĩũteti. Sisi wote kama Wakenya tunataka tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Na wauliza watu wa Malindi na Kilifi na Pwani, munataka tutengane ama tuungane? Gũkũ Gĩcũa-inĩ, president aramũrire ũrĩa warĩ gavana wa Mombatha Hassan Joho ta minister wa wenji wa mahiga ma goro na ũtonga wa maĩ-inĩ, na Salim Mvurya ta minister wa wonjoria na iganda, akiuga nĩ eharĩirie kũrutithania wĩra na Akenya othe. Gũkũ ũrĩa ũrarĩ minister wa Gender Aisha Jumwa acokirwo nĩ thayũ thutha wa president kwĩranĩra ndekũmũtiga nja wa thirikari ona thengia ya kũmũbuta ta minister. Hii Pwani mimi hivi sasa si kila mtu wako. Mimi nataka hii Pwani hivi sasa sisi wote kutoka Lamu hadi Kwale tusimame nyuma ya rais wetu William Samoei Ruto. Hawa wangwana wawili kutoka Pwani, mimi niko na imani kwao. Huyu Salim Mvurya alisimamia sekta hii ya uchumi samawati kwa ustadi mkubwa. Mimi naelewa na najua ya kwamba Joho atakuja kufanya hivyo hivyo. Na huyu Aisha Jumwa simuachi nyuma, nitampanga vizuri ili tuweze kutembea na yeye. Akĩhũrĩra ndebe ndundu njerũ ya maminista arĩa arĩkĩtie kwamũra, president athingatire mũingĩ wa bũrũri kũmanyita mbaru nĩguo kũhotithia ũkinyanĩria wa tabarĩra ũcio ũthii wa na mbere. Gũkũ akiuga ihinda nĩ ikinyu Kenya kũgĩa na ũrũmwe kũrũmĩrĩra njĩtũkano ĩrĩa ĩkoretwo kuo na gũcũngĩrĩria mĩrũrũngano ya mũingĩ. Mũrũgamo ũrĩa ũnyitirwo mbaru nĩ atongoria mwena ũyũ wa Gĩcũa-inĩ. Tunaweza kuwa na tofauti za kisiasa,
na wala tofauti zetu za kisiasa sioni zikiisha leo. Lakini tusiwe na tofauti za watu. Tuweni na tofauti ya mwelekeo, lakini tusiwe na tofauti ya pale ambapo kwamba tunaelekea. Iguru ria maya mutongoria wa bururi ni ahinyiriirie wirutiri wake hari kuhurana na ciiko ciothe cia ngukumio bururi-ini, akiuga mogaruruku maria endekithitie ma kiwatho maritigagirira macira mothe ma ngukumio ni mathikiririo na gutuithanio ihinda-ini ritakirite mieri 6. Mambo ya ufisadi tunabadilisha sheria ili kesi zote za ufisadi isiwe inachukua miaka 10, ichukue miezi 6. Wale wameibia serikali ya Kenya na wananchi wa Kenya waweze kupelekwa kotini na waweze kufanyiwa yale yatafanyiwa kotini in 6 months, so that we can deal with the challenge of corruption and integrity in the Republic of Kenya. Girivotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya. Munini wa President Rigathi Gachagua ni okireire ambunge kuma Mount Kenya aria marahuthira mirurungano iri irathie na mbere gukinyaniria matanya mao ma kiuteti. Akiaria ari mathiko-ini ma Susan Keiro uria ni nyina wa mwandiki wa ndudu ya maminista Masiwajau kaunti-ini ya Laikipia, Rigathi augite kuri na ambunge kuma gicigo-ini giki mari na muoroto wa gukorwo makiyarira kiuteti makihaka aria angi ndoro, akiuga gutire wina rutha rwa kuga ati president ndanarora uigananu wa icigo akiumba ndudu njeru ya maminista. Gere kuma President William Ruto agomania ndudu ya maminista kuri ambunge a kiama kia ODM marayukirie mieke uteti wa uigananu wa icigo ukoretwo wihireire. Omothe mathiko-ini ma nyina wa Masiwajau uria niwe mwandiki munene wa ndudu ya maminista mwena wa Nanyuki gicigo-ini kia ambunge kia Laikipia East. Munini wa President Rigathi Gachagua ni umwe wa aria mokiririe ateti kuma kirima na aria marahuthira mweke uyu kuhunjia njatũkano. I have seen many people, all sorts of analysts, which region got what, which one lost, which one didn't, who is strong, who is not. I think the whole thing is a win for the people of Kenya. Rigathi arauga ndudu ino ya maminista ina uthio wa kibururi na gutire muteti mutume gutariria gitumi kia yumbo uguo. Akioneka gucokeria mubunge wa Laikipia East Mwangi Kĩonjũrĩ uraugitie ati ni ambunge ya kirima moririe president agucia Raila Odinga thirikari-ini. Rigathi augite ateti a muthemba uyu ni andu matari na muoroto mwega na gicigo giki. There are even more idiots and more idiotic as those who try to take advantage of the whole scenario to settle political scores with those they don't support or those they have a problem with. Trying to apportion blame, trying to say this and that. Those are even more idiotic than those idiots. Kĩonjũrĩ akiaria na ceceni imwe gũkũ bũrũri-inĩ augire atĩ gĩcanjama mirũrũngano ĩrĩa yacogirio gũcinwo gwa gĩcunjĩ kĩa mbunge yakĩrĩirio nĩ amwe a mbunge kuma kĩrĩma-inĩ ona mũng'ethanĩro, na haha wena gĩkundi kĩngĩ kĩa ambunge kuma kĩrĩma makĩũria president aranĩrie na Raila itua rĩrĩa rĩarehire maminista na kuma ODM. Gachagua arauga arĩa marahũthĩra wara kũhĩngĩca gĩcigo gĩkĩ matiĩthiĩ haraya hamu mũingĩ wa kĩrĩma nĩ gũthutũkania mana mĩhuhu. Let people know that Kenyans are also very intelligent people. People of this great country have come of age. They see from far, they analyze, and they know. As you speak of any situation, have tremendous respect for the people of Kenya. People are not foolish. There is no shortage of fools in this country. People are fairly intelligent and very analytical. And the ordinary Kenyans are ahead of us leaders. They know many things. Kĩonjũrĩ ni umwe wa arĩa makoretwo magĩtongoria batoni ya gũkararia munini wa president Rigathi Gachagua na makĩria kĩrongoreria rũciũ rwa gĩcigo gĩkĩ. Munini wa president ithenya-inĩ rĩu akĩoneka gũthiĩ na mbere kũnyitithania kĩrĩma. Kwa mũhiano nĩ acokeirie ngatho ũrĩa ũrarĩ minister wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u ũrĩa uma mathiko-inĩ maya. I want to take this opportunity to really thank Professor Njũgũna Ndung'u for your very outstanding performance at the National Treasury. I want to say we are very proud of you. As our son from this region, we know where you found our economy and your stewardship of the National Treasury. As you hand over to the new nominee, walk with your head tall
Munini wake Minista munene Musalia Mudavadi augite ni kieha kuona ayuthi magikua mirurungano-ini ona wonjoria ugitharara na riu arathingata ayuthi mahe mweke mĩario ya wĩiguano. Kenya ambao tutakuwa wazalendo, wale ambao tutajua kwamba ni vizuri hata tukiwa na shida tufate sheria, lakini tusilete vurugu. Na tunajua kwamba wale wenye bima, wale wa kutoa insurance mara nyingi hawatatoa insurance kwa wale ambao wamepoteza katika ghasia kama hiyo. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Muteteri wa ihoto cia mũndũ Boniface Mwangi hamwe na andũ angĩ ana arĩa maraikĩtio ngono muthi wa ira gũkĩrĩkana nĩ macabithirie ndũmĩrĩri cia maheni gũthararia thayũ wa mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ marekereirio na ciringi 20,000 mbeca baribari o mũndũ. Akĩrekereria itua rĩrĩ mũcirithania wa igoti rĩa Milimani Gilbert Shikwe nĩ ateanĩirie ihoya arĩa mwena wa thitango rĩa kũhingĩra atano aya thikũ 21 nĩguo kũrĩkĩrĩria ũthuthuria wao, akiuga borithi matinaheana gĩtũmi kĩiganu mbere ya igoti rĩkinyanĩirie itua rĩrĩ. Igoti-inĩ rĩa Milimani mbere ya mũcirithania Gilbert Shikwe nĩ kwahũranĩria atano ihoto cia mũndũ nĩo Boniface Mwangi, Albert Wambugu, Robert Otieno, Pablo Chacha na Erod Franco makinyirio magũmĩirwo nĩ kĩhĩri gĩa thitango ciĩgemainie na kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ya mũthĩ wa ira. Mathaa-inĩ ma kĩroko mwena wa thitango nĩ ũhoire igoti atano aya mahingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 21 nĩguo ũkorwo warĩkĩrĩrio ũthuthuria wao. Ihoya rĩrĩa rĩreganirwo narĩo nĩ mũcirithania Shikwe akiuga mwena wa thitango ndũnaheana itũmi njiganu na gwathana marekererio na ciringi 20,000 mbeca baribari o mũndũ. There are no compounding reasons from our side to suffice the application to hold our clients for 21 days. Reasons being that in their application they've alluded that they've already confiscated the mobile phones. Our clients, as law-abiding citizens, in this instance complied with the police from the onset when they were arrested yesterday. Ũira-inĩ wao hau kabere maabitha DCI makugĩte atano aya nĩ mathararirie mĩhang'o ya ũkui gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi thutha wao kũhinga barabara na gũcoka kũiga mathandũkũ makuo na mĩtharaba ĩna marĩtwa ma andũ arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mumo wa Gen Z. Investigation relates to offense of false publication, taking part in an unlawful assembly and creating disturbance contrary to the relevant sections of the law. Oho nĩ merĩkanĩte kũnyagia t-shirts na ibandĩko ciĩna ciugo cia gũcogera ngũĩ. Atano aya arĩa maraikirio ngono muthi wa ira marĩ barabara-inĩ ya Koinange gũkũ Nairobi merĩkanĩte nĩ manyitire itemi mĩrũrũngano-inĩ mũgarũ na watho, gũcabithia ndũmĩrĩri cia maheni, gũcũngĩrĩria kĩagago na gũthararia thayũ wa mũingĩ. Appearance with witnesses, which will clearly be fishing on the part of the prosecution because there are no witnesses. They are still conducting the investigations. Shiroyo mbere kĩama kĩa arutani wa kũiga mĩro-thĩ angĩkorwo thirikari ndĩgũkinyanĩria ikereka rĩa kerĩ rĩa ngirimiti yao ya ũruti wa wĩra wa mwaka wa 2021 na 2025 kũrĩa maiguithanĩirie nyongerera ya mĩcara ya arutani na gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 2.5 na gĩcunjĩ gĩa kamĩtĩ ya TSC na ciringi bilioni 10 mbeca iria iratanyĩtwo gũkinyanĩra ikereka rĩa kerĩ rĩa ngirimiti ĩno. Thĩinĩ wa ngirimiti ya ũruti wĩra ya mwaka wa 2021-2025 gatagatĩ ka arutani na thirikari,
Omwe wa maundu maria maiguithanirio ni nyongerera ya mishara na gatagati ga gicunje kia 2.5 harĩ igana na gicunje gia 9 harĩ igana. Ona kuhanura uguo wiguano uyu uhanite to kuringa ihiga thutha wa kamiti ya kwandika wira arutani TSC kunyihirio kigina kia mahuthiro thiini wa budget ya mwaka wa 2024-2025 undu uria riu urarakite arutani makiruta mukana wa kuigamiro thi. Ako mweri 31 mbeca chuti gukorwo icoketio the final phase. Ako marutani matigukorwo mahetwo arutani mwihaririei ino barabara ni tukuma na ciana ici ni igucoka muci ona tuna ruo rwaci ona twikite atia ndungihota guthomithia utari kindu mondo tondu nawe uri na kana gaku urahe gya kuria. Thiini wa ndumiriri kuri nyumba cia mohoro kiama kia arutani kia NAT kiugite ngirimiti gatagati ga TSC na NAT yaiguithanirio na gwikirwo kirore na mitaratara iria yagiriire ikirumirirwo gukinya wiguano wao igoti-ini ria aruti a wira na uguo ministry ya kigina ndiri na kihoto o giothe kwehereria TSC kigina kiria kirabatarania gukinyaniria ngirimiti ino. Thiini wa ndumiriri ino NAT yugite guteanirio kwa watho wa kigina mwaka wa 2024 gutifatie ona hanini kuhutia wiguano wao na TSC uria wekiranirwo kirore mwaka wa 2021. Ohoro turatorana na financial bill ya 2024 gukorwo ni raguire icio mbeca citu iriho to financial bill ire yari ko 2023 ni ciatwikire factored na tukiambiriria no ri kwambiriria rugendo ngicoka otinirio gatagati na wonaga mundu cia kunyaraire aguthuire na agakwagira bata tondu uguo niguo turona. NAT riu irenda ministry ya kigina gucokia ciringi bilioni 10 iria ciehereirio kamiti ya kwandika wira arutani TSC kuona gutire mwena o wothe gatagati ga TSC kana NAT ikanjite wiguano wa ngirimiti ino. Hatigako hari hega to no muthenya uri ungi arutani a JSS marathire bara ciana icio iratigwo ire ciki na ona kuhingio kwao gwa kuheo marua ma PRDP ona onotui ati becha marua macio matihetwo. Mukana uyu ukite kiumia kimwe tu thutha wa kiama kia arutani a thukuru cia secondary KUPPET kwanirira kuingira mirurungano-ini kwambiriria tamu ya gatatu angikorwo ngirimiti ino ndigukinyanirio. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wandirwa. Twetekeria twambe tugithumure oro hanini ni tugigucokereria thutha wa ihinda ritari kuraya ndugagithie kuraihu. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Agikoro ni muri na kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria. Kameme TV na K24 ni mari na mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini. Kumbukuhira riria mugienda ria kumemerekia hura thimu umuthi 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, muthegi wa rureri. Maya ni mohoro ma Kameme TV.
Tugagicokereria thiini wa ikereka ria keri ria mohoro-ini maitu. Speaker wa bunge ya kibũrũri Moses Wetangula ni yaniriire kamiti ya guthurima maminista aria maramurirwo ni President William Ruto mihang'o iria itanyitwo kwambiriria muthi wa kana kiumia giukite na kurikirira muthenya wa kiumia. Hindi ya rianirira ria speaker njikanirio ya miario ni ireyumiririe gatagati ka na gucokio wira kwa aria ira o domwe na kiama kia abunge ineno gana magikorwo na maro kito gitao wa Wanjiko ni urataburukia ripoti ino. Business in online platforms. Mĩhang'o ya gũthũrima maminista arĩa maamũrĩtwo nĩ President William Ruto ndundu-inĩ yake ya aminista nĩ ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria kangura kũrugũria kamĩtĩ ya bunge mĩrongo itwarithia mĩhang'o ĩno na mbere. You are a member of the vetting committee. Kamĩtĩ ĩno ĩkorwo ĩgĩtongorio nĩ speaker arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ na mũnini wake arĩ mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Gladys Bosholei, gũkũ mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya gĩbũrũri Kimani Ichung'wa arĩ ũmwe wa amemba. The Committee on Appointments is expected to immediately notify the nominees and the general public, commence the necessary approval hearings, and table its report in the House soonest to enable the House consider the nominees within the stipulated timeline. Abunge megũteithanĩrĩria na hamwe na David Pukosing kuma Pokot South, Mishimboko kuma Likoni, na Isula Leisuda kuma Samburu West na munini wa speaker Gladys Bosholei ta munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno. Mĩhang'o ya gũthũrima maminista aya ĩtanyĩtwo gũkambĩrĩria wakana kiumia gĩũkĩte, ĩkĩambĩrĩria na Professor Kithure Kindiki ũrĩa ũthukĩirwo ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ agĩthũrimwo thaa 2 cia rũcinĩ, akĩrũmĩrĩrwo nĩ Deborah Mulongo wa ũgima wa mwĩrĩ thaa 4, Alice Wahome wa mĩgũnda agĩthũrimwo thaa 6, gũkũ Migosi Ogamba wa gĩthomo agĩkinya mbere ya kamĩtĩ ĩno thaa 9, thutha ũcio Soipan Tuya wa ũgitĩri wa bũrũri agĩkinyia thaa 11. Toko nĩ angĩrethire mũndũ ũtarĩ na gĩtĩ aikarĩire nĩguo tũtikareherwo ngarama ya by election koko mheshimiwa wa Ndai arakiuma no tũrĩ o hau rĩ mũmbunge ũmenye maitho nĩ merĩ maitho nĩ ithuĩ tũrorete Gen Z na mamirinia na andũ a kawaida o ũrĩa maugĩte kana watatimiziwa kana gũkũhana atĩa. Wenda ndĩmwĩre nĩ mũramenya nĩ tũrathiĩ gũvetima CS nĩ tũmoka bunge no tũkũmarora na mwĩtĩkie mũtiathurire tũrimũ andũ arĩa me bunge nĩ mũrona rika na ti andũ matarĩ athomu tũrĩ athomu ũguo tũkũrora tũrute wĩra kahinda ga siasa goka nĩ tũgoka na hau haragĩire thirikari ya muungano na tũtingĩgirĩrĩria umenye nĩ gũthiĩ rĩngĩ ĩhutie PSs ithuĩ ũrĩa tũngĩthaitha president tũmũthaithe mũno ona tũgĩcenjagia maũndũ marĩa mangĩ mothe PSO witũ wĩha ũgwĩtwo Mbũgua ũcio ndakahutio ona okorwo arĩa angĩ othe nĩ makũhutio Mbũgua nugo tũnyitĩrĩire maũndũ ma barabara. Wagatano mĩhang'o no ĩgathiĩ na mbere kũrĩa Margaret Ndung'u wa ICT agĩkinyia akĩrũmĩrĩrwo nĩ Andrew Mũhĩa wa ũrĩmi, Eric Muga wa maĩ, thutha ũcio Aden Duale wa mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie, gũkũ Davis Chilchil wa ũkui agĩtiriha mĩhang'o mũthenya ũcio. Ũthũrimi ũgathiĩ na mbere Jumamothi na Kiumia kũrĩa John Badi wa Kĩgĩna, Salim Mvurya wa Wonjoria, Rebecca Miano Gendi, Opiyo Wandayi Mahinya, Kipchumba Murkomen mathako, Hassan Joho Wenji wa mahiga magoro, Alfred Mutua wa Labour, Wycliffe Opara Nyatho Thaitĩ, Justin Muturi ũruti wĩra wa mũingĩ na Stella Soi magĩtiriha mĩhang'o ĩno. Somebody writing saying if members of the ODM party are appointed to government they are going on their own. We met and resolved so. Rĩu Akenya marĩ na kamweke ga kũheana maoni mao gũkinyĩria tarĩki 1 mweri wa kanana. The committee to which such nomination is referred shall consider the matter and table a report in the House within 28 days. Everybody thinks that Parliament has been under state capture. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ. Is that he was Bodi ya kũramata wendia wa macani gũkũ bũrũri-inĩ TBK nĩ yugĩte nĩ kuongerera namba ya endia macani ma bũrũri wa Kenya arĩ ta njĩra ya kwandandũra thoko ya macani ma Kenya gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na thoko ingĩ cia kĩmabũrũri. Mũrũgamĩrĩri wa bodi ĩno Willy Mutai arĩtio hĩndĩ ya kũnyabara ithurano cia mũrũgamĩrĩri wa bodi ya KTDA
itinga-inĩ rĩa macani rĩa Kagwe kaunti-inĩ ya Kiambu. Mathew Ndung'u na riboti ĩno. Arĩmi a macani bũrũri-inĩ rĩu marĩ na mwĩhoko mũnene wa kũgacĩra kwa ũrĩmi wao thutha wa rũhonge rwa kũramata wendia wa macani gũkũ bũrũri-inĩ TBK kwanĩrĩra itanya rĩa kwandandũra thoko ya macani ma Kenya mabũrũri-inĩ mangĩ. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ Willy Mutai augĩte namba ya endia macani ma Kenya nĩ kuongererwo na njĩra nene nĩguo kũhingũra thoko cia macani makĩria ũndũ ũrĩa ũtanyitwo kũgacĩrithia thogora na thogora wa macani. Juzi tulikuwa tumetoka soko ya China na tumesign ile kandarasi ya kuuza chai inaitwa intent to sell tea in China. Na hiyo ya kusema kwanza hii chai yenye tunaita orthodox mwezi jana imeenda around 7,000 bags. Akĩaria gĩthĩi-inĩ kĩa macani gĩa Kagwe kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mũmemba wa bodi ya KTD gĩtaro-inĩ gĩa Zone 1, Mutai ehinyĩrĩirie mogarũrũku makĩria nĩ megũkinyanĩrio sekta-inĩ ya macani arĩ njĩra ya gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ akenerera thigino yake. The chai trading wataweza kuwekeza na kampuni inaitwa Charlie Tea from China, na hiyo kiwanda itakuwa inaipambi kitu kama 20 billion for value addition and selling to the markets where we are not selling. Hĩndĩ ya gĩthurano gĩkĩ Kagombe nĩ ũiyũkirie ũhotani na bũrũri-inĩ David Minainya atĩrĩ ikĩro cia ũrĩmi na wendia wa macani na gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ agunĩka makĩria. Kenya ĩkorwo na kĩndũ kĩmwe yũĩkaine ũhoro wakĩo gĩtagwo macani, na ũigĩrĩrĩki ũrĩa twĩna guo thaa ici na andũ arĩa matongoretie T-Board na andũ arĩa tũgũtongoria KTD nao nĩ atĩ no nginya Kenya ũhoro wa macani ũkorwo nĩguo namba ĩmwe nginya president agakorwo. Kagombe ahinyĩrĩirie mogarũrũku makĩria nĩ megũtabanio arĩ hamwe na kwambatĩria ikĩro cia macani ma Kenya nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mamatha thogora mũnene makĩria thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Twĩna thoko na twĩna macani maingĩ mũno, na no nginya twanjie gwetha industry ingĩ cikwanjia ku absorb macani maitũ. No nginya twanjie gwetha maũndũ disruptive, no nginya twanjie gwetha taru kwĩna andũ mathondekaga macani numo mathondekaga wine, mathondekaga cosmetics, mathondekaga indo nyingĩ. No nginya twanjie gwetha thoko tofauti na ũrĩa tũrethaga hau kabere. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ arũgamĩrĩri matiganĩte a matinga na arĩa mahoete arĩmi gwĩkĩra kĩo makĩria mĩgũnda-inĩ yao na gũtigĩrĩra nĩ marĩma na kũgetha cai wĩna ikĩro cia igũrũ. Metĩkĩre gũtua macani mega, mbeca nĩ mekuona mbeca. Ona rita rĩ bonus ndĩ sure no tũtigũkorwo haha twarĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, no tũkorwo tũmwagĩire mbeca irĩ igũrũ ũcio twarĩ nacio. Arĩmi a macani guothe bũrũri-inĩ morĩtio kuongerera kĩo mĩgũnda-inĩ yao rĩrĩ thogora wa macani wĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Kuma itinga-inĩ rĩa Kagwe kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u. Nĩ ngatho Mathew Ndung'u nĩ riboti ĩyo. Mwĩroreri twĩtĩkĩrie twĩkĩre gaturumo mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania nawe oro rĩngĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro na ciĩhanda thaa ithatũ. Tũgagĩkwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tumana wa Gaki wa Muthoni, mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko gĩa na hwaĩ-inĩ mũhoreru.